Theophilus TV, Murata wa Ngai. Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga ende mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu ciana ciatu iretu uraturwo marwireire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuiguire tha kigongona kia matu-inĩ, tuiguire tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande musekarabayande tuiguire tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka oyo Ngai twanĩcinamĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya Gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tariki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata
wa Ngai. Bishop John Githiri. Kiana Saitani Tondo Aguaya Modoku Olivia Baraba Wanegera Ayahudi Mwadhani Mamurage Tondo Aguaya Modoku Olivia Baraba Wanegera Ayahudi Mwadhani Mamurage
Rekei tuhoe. Twanyiha muno Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire tiga we. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Thĩ ĩno yothe Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga. Ũguo na Ngai ici ingĩ nĩ kũhenania ihenanagia. Ngai cia Baali ti Ngai. No we wĩ Ngai mũtũũra muoyo. Ngai ũhoyagwo na akaheana. Ngai ũhoyagwo na akaigua. Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya. Ngai ici ingĩ nĩ kũnyũrũria inyũrũragia. Ngai ici ingĩ nĩ kũnũha cionũhaga. No we kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ ũhandaga thayũ. Kũrĩa gũtarĩ gĩkeno nĩ ũhandaga gĩkeno. Kũrĩa gũtuanĩirwo cira ũru nĩ ũkaga na ũkarũgamia kĩhoto gĩaku. No nĩ tondũ wĩ Ngai. Na ithuĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tũkũhoyaga nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũmenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia Ngai mũthamaki wa thamaki nĩwe ũharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ metha nditũ warĩte no nĩ tũkũmĩrĩra. Nĩ metha ĩruo ũthagathagĩte no ũthagathagĩte nĩ tondũ wa mbarĩ ya Jakubu. Ndũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa Mũisiraeli ũrĩa ũrenda kuohora na ũrĩa ũrenda imio kombo-inĩ. Metha ĩno ũmĩharĩrĩirie nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrĩa wendete. Metha ĩno ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wĩna ruo nake. Ũrenda ohoke na ohorwo nĩgetha ahote gũgũtungata. Firaũni akĩario nake nĩ Musa. Akĩrwo reke andũ aya mathiĩ nĩgetha magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. No Firaũni akĩumia ngoro agĩthiĩ na mbere na kuoha Isiraeli. Namo mahũra marĩa mamũkorire mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa akĩoya moko na igũrũ akiuga Ngai wa Musa nĩ Ngai. No nĩ tondũ wa roho wa gũtukana na roho wa gũthangania. Ona marekereria no amoimire thutha. Nĩngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndwarekire Isiraeli makinyĩrĩke. Ona we ndwĩreka tũkinyĩrĩke hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona tuohorwo na tuoima cioho-inĩ cia na ũragũri. Ona tuoima cioho-inĩ cia ũici. Ona tuoima cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya. Ona tuoima cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Jehova ona maũndũ maya matũbuata matiĩtũkinyĩra tondũ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Nĩ kũrĩ na mwaki wa roho mũtheru ũrĩa ũgwakia. Ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa wendete mũthamaki wa thamaki. Ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra Ngai mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani we watũmire Isiraeli riumwo thutha na rĩtikinyĩrĩke. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya na moimwo thutha nĩ maũndũ marĩa mekuma thĩinĩ wamo na moimĩte thĩinĩ wamo. Matiĩkinyĩrĩka na mationeka. Tondũ nĩwe mohorete. Tondũ nĩwe mathurĩte. Tondũ nĩwe mamũrĩte. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ makinya harĩa hagĩrĩire. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ magũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ na ciana cia ngenge. Arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na arĩa ũharĩrĩirie nĩgetha maigue kiugo gĩaku na maigue mũgambo waku. Maigue ndũmĩrĩri yaku na mamenye ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Aya maharĩrĩirie na ũkamarĩra metha. Metha ĩno thagathagĩte Mwathani nĩ yaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩa ma ĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ. Tũma ndĩkagĩe na kĩũnũhu kĩa ndaimono. Metha-inĩ yaku ririkana nĩ warire Jesu kĩgongona gĩtheru. Na ngũkũririkania ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No metha-inĩ yaku ndĩagire gũcererwo nĩ Saitani. Tondũ noho Judas aikarĩte. Noho Judas aikanagĩria moko nawe. No nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ. Tondũ we nĩ wataũkagwo na ũkamenya. No arutwo matiataũkagwo Saitani metha-inĩ ĩmwe nayo. Arutwo matiataũkagwo Saitani aikarĩte harĩa maikarĩte. Meciragia Jesu eho gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩoneka. No metha-inĩ ĩno gũgĩtarĩrio, gũkĩharĩrĩrio na gũkĩoneka gĩkuũ. Tondũ Judas nĩ aiyũrirwo nĩ roho mũũru. Agĩteng'era thunagogi-inĩ gũthiĩ gũkwendia na gũkũneana mbeca.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ we no woi. Metha-inĩ ĩno twarĩte ndetia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia Ũtatũ Mũtheru Mwathani ũrĩa wohoranaga na ũrĩa ũtwaranaga na andũ aku. Ũtwaranaga na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkwĩgocithia. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonekana. Metha-inĩ ĩno arĩa mekũrĩra Mwathani na arĩa mekũnyuĩra, Ngai wakwa Mwathani wakwa makiuma haha hwainĩ wa ũmũthĩ, mekuma marĩ ohore, mekuma marĩ arathime, na moimagara ũguo moime kĩoho-inĩ gĩa Saitani, matiĩkinyĩrĩka nĩ roho wa Firaũni. Ona watuma thutha ndwĩtũkinyĩra, roho wa ũtharia ndwĩtũkinyĩra, roho wa ũici ndwĩtũkinyĩra, roho wa mĩrimũ ndwĩtũkinyĩra, roho wa marĩtwa marĩa twĩtagwo marĩa mehinya marũgamaga, marĩtwa maya roho ũcio ndwĩtũkinyĩra, nĩ tondũ we Ngai ũtheragia, we Ngai wa mũraga, we Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mĩguĩ yothe ngĩikio na kũrĩ ithuĩ na ngĩikio na kũrĩ andũ aku arĩa thagathagĩire metha-inĩ ĩno hwainĩ wa ũmũthĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, mĩguĩ ĩyo ndĩkũmakinyĩrĩra, nĩngĩmahutia ndĩngĩmatihia, nĩ tondũ nĩ mĩturumbaru mĩthia. We Ngai ndambararia na Ngai ndagoca, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, ingĩrĩra kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ndetia hinya na ndetia Roho Mũtheru wa Ngai, ndetia presence ya Ngai, ndetia ũrutani wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Mwathani, ũrĩa ũratigĩire arutwo aku, ũramera iyũkiai Roho Mũtheru, na ũramera ndwĩmatiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ũkũmatigĩra mũteithia. Ũramatigĩire mũteithia nĩ tondũ wa kũmwenda na nĩ tondũ wa kũmenda. Na rĩrĩa mũteithia arokire guoya ũrathira, rĩrĩa mũteithia arokire marohoka, maroima Jerusalemu na marathiĩ matũũra-inĩ, ithua irathiĩ nacio nja irahona na itumumu irona, na wĩra waku ũratuĩka wa kũrutĩka. Roho waku nĩguo ndetia, nĩgetha ithua ici ciĩtware, nĩgetha cionja ici ciĩtware, nĩgetha itumumu ici cione, nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha njohore athĩni, nĩgetha hunjagĩrie thĩni ũhoro ũrĩa mwega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩrarũgamire nakĩo Jerusalemu thunagogi-inĩ. No Farisai na andĩki maraga gũtaũkwo na maraga kũmenya, no ramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku nĩngũrĩtĩĩa na nĩngũrĩkumia, tondũ matinataũkwo na matinamenya, nĩ tondũ rĩrĩa ũraigire Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa Isaia 61 atĩ nĩgetha ũhunjagĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo mera nĩ mohorwo, no ramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nĩ gũgũkĩrĩra maragũkĩrĩire, nĩ gũkwamũka marakwamũkire, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ matinakũgera ngero ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Ona ithuĩ tũtiĩgerwo ngero, ona ithuĩ tũtiũragwo na tũtiĩkua na tũtiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona Farisai na Sadukai na andĩki marũa mokĩrĩra, ona morota matiĩnina, ona mageria matiĩhota, nĩ tondũ wa hinya na Roho Mũtheru. Tũhithe ũtukũ wa ũmũthĩ, hitha nĩ tondũ wĩ Ngai, hitha mũthamaki wa thamaki, reke njarie ũrĩa ũkwenda na njuge ũrĩa ũtariĩ. Thĩinĩ ĩkĩendaga na ĩtekwenda, athamaki makĩendaga na matekwenda, anene makĩendaga na matekwenda, athĩni makĩendaga na matekwenda, athuri na atumia makĩendaga kũigua na matekwenda. Reke njarie mũgambo waku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen.
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno nigeretie njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera nigeretie Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera nigeretie Get it.
Bishop John Githiri. Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga ende mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu iretu uraturo marwireire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuiguire tha kigongona kia matu-inĩ, tuiguire tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikaraba yande mose karaba yande. Tuiguire tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka oyo Ngai twanĩcinamĩrĩra reba shikaraba yande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendo mũthikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tariki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ wĩ mũtheru, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Gĩkĩ nĩ gĩkeno kuma na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki,
gutuhe ihinda riri Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, iguru ria atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ruo rwa ngoro ruthengie thiini wa andu aku, meciria mathuku mathengie thiini witu, nigetha tuhote kumirania ngoro mundu na uria ungi, na tuhote kwaria mugambo waku nigetha ugutiithie na ukugocithie. Twiga wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Kigongona giki ki moko-ini maku, Jehova niwe twehokera wira uyu, niwe twehokera utungata uyu. Ti itheru niwe utunengerete wira, no ni tugucokeirie tugakwihokera, nigetha utuhe ugi na umenyo na utugi waku, na nigetha witikire gutwarana hamwe na ithui, witikire gutungata hamwe na ithui, witikire kurekereria hinya na uhoti ni tondu ni uri tha. Thugundo ni nyingi iria ithugunditwo kuma nyumba-ini iria nene cia mohoro na iria nyinyi, no tondu we wi Ngai, we niwe muthamaki wa thamaki, miario ni miingi kwario na ni miingi kugwo, no niwe twambararia, niwe twagoca, niwe twanenehia. No mibango yothe bangitwo ni mundu wina mwiri na thakame yothe ni ndamibangura. Ni twabangura mibango yothe miuru ya kuma kusimu, bara ciothe Ngai ni uruwite no kanina, ritwa riaku rirotugira. Nyumba ciothe ihaririirio na ikagio na cikaro, ni tondu wa kigongona giaku kioroteke. Mukioroti niwe weyorotathire. Twambararia moko maitu na iguru twiga wi Ngai, twiga wi Ngai, Ngai utacenjagia no tagarurukaga, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru. Rũĩrĩra athuri aya na atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũhotani, tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũracukĩrwo kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme, na tũtiĩtigithĩria, ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa thakame. Ti itherũ ĩno nĩ ikĩrĩte ya ndirahũgĩ, ĩno nĩ ikĩrĩte ya ng'ondu Ngai, ĩno nĩ ikĩrĩte ya thenge, ĩno nĩ ikĩrĩte ya ndegwa, ĩno nĩyo thakame ĩrĩa tũkwambararia, thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩ hinya mũingĩ, thakame thembagia na ĩgatheria, nĩyo yaririo nĩ igũrũ rĩerũ, na nĩyo yagwetirwo matu-inĩ, atĩ thakame ya gatũrũme nĩwe ĩrĩtoragia ndamathia, ndamathia ĩrĩa ĩ mũhuro wa riũa, ĩrĩa yarahũkĩire wĩra wa Ngai. Twamĩthia na thakame ya gatũrũme, twamĩhotithia kũrĩ thakame ya gatũrũme, twatharia mĩbango yayo na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria, na ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame, na tũtitiga kuga atĩ nĩ ĩkĩrĩte ya mbũri na ya ng'ombe. Tatha wa mbũri ndũngĩohorana, thakame ya mbũri ndĩngĩohorana, thakame ya ndegwa ndĩngĩohorana, no thakame ya gatũrũme ka Ngai, gatũrũme keriri, gatũrũme karĩ hinya na karĩ ũhoti, ĩno nĩyohoranaga na ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ roho mũũru. Nĩkĩo twambararia thakame ya gatũrũme gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na twoiga thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya na ũhoti. Thakame ĩno tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wayo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ hinya, twoiga we Ngai wĩ mwĩhokeku, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ twakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo
iguru ria ndungata ciaku aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ waku aya megũtungata na megũtungataga na arĩa marĩtungata ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe ũũgĩ nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe gĩkeno kĩohonokio kĩrĩa kiumaga mũtharaba-inĩ ndamahitha ũtugi-inĩ waku ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku ndetĩkia wĩ Ngai nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmamenyerera nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy na arĩa angĩ othe maratungata rungu rwake ndamahitha moko-inĩ maku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩ waku nĩwe matungataga ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakũnenehia mũno nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo na marĩa mangĩ megũka nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka mahoya maitũ matithiraga ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ ciana cia tũirĩtu ũratũũra marũĩrĩire na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5 ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ tũtigũconorithia wĩra waku tũtigũconorithia ũtungata waku Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na manaroho tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande tũiguĩre tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka Ngai twanejinamĩrĩra reba shikarabayande diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tukĩmũgoca nake Bishop John Gĩthĩrĩ atũihũrĩra kiugo gĩtheru kĩa Ngai Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenyerera igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ ĩro ũcio mũriganĩtie Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua athamaki maigue na manyite arĩa me ngumo maigue na manyite
Pilato akiuga kwandikwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya Gatũrũme, nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue, ũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩtha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Rekei tũhoe. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tukwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani, na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai, na ndakwambararia mũno, na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, mwene thayũ, we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Saitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo, Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ, ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao. Ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya, kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ, twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ thogothanĩte na ĩgathũkana mũno. Waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta fashion. No nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno. Tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda. Kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare, no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte,
aria moraganaga gutari wihia wikitwo twitithukanĩtie na aiti othe a thakame aria Ngai kigongona kiama matetigagira kunuha na kuraga matiuragaga nigetha marie kana meke ũndũ ũngĩ no muragaga nigetha monohe hekalu ĩno yaku Ngai twitithukanĩtie nao Jesu kigongona githeru twitithukanĩtie na aiti a thakame othe Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twĩ moko-inĩ maku Ngai kigongona kiama twitithukanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani tukĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka twitithukanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10 tugakũhoya ũtũteithie na ũtũhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10 reke tũgũteithie na tũkũgocithie Ngai rĩu kũrĩ mũthenya nĩ tondũ nduma nĩ gũkeroka kwĩ hĩndĩ gũgũcingima na kũrĩ ũtheri kwĩ hĩndĩ gũkũgĩa nduma kũrĩ ũtheri na tondũ Ngai kigongona kĩa matu-inĩ matũ maitũ nĩ maiguĩte na maitho maitũ makona mawĩko maku tũgitĩre Ngai kigongona kĩa matu-inĩ tũgitĩre mwene thayũ tũgitĩre mwene riri Jehova ndahitha thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ona nyũmba yakwa family yakwa yothe ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtanĩtio nao othe ndamahitha moko-inĩ maku arĩa mumiranĩtie ngoro nao Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa Ngai kigongona kĩa maunengerete arĩ ciana cia kĩroho na arĩa thurĩte arĩa kigongona gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa matarĩ ũhinga ngoro Ngai maririkane no matoranĩrie arĩa matarĩ ungumania mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha maririkane no matoranĩrie thara kiugo gĩaku Mwathani Ngai kigongona kĩama tuhonokie kũrĩ ũru wa mĩthemba yothe Jesu kigongona gĩtheru turirikane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha to tũciarĩirwo mehia-inĩ ma thĩ ĩno tũgakũrĩra kuo na tũkagimarĩra kuo mwene thayũ aingĩ aitũ nĩ twagaga kũiganĩra na tũkagĩa na roho wa kwagaga na kwanganga no tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega tũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe twanathinĩkanio twanatiganio Ngai kigongona kĩama rĩngĩ Ngai kigongona gĩtheru twanerekerwo no wanatũgitĩra indo citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra ciana citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra mĩciĩ itũ yanokĩrĩrwo no wanamĩhonokia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũtũraga muoyo rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũtheru wa theru twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũhonokia nĩ tondũ tha nĩ ciaku no tugi nĩ waku hinya nĩ waku we Imanueli wa Ngai we ũratoririe thĩ ĩno yothe no ũratoria ũthamaki-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru ũraikara guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire ũtũũre ũtũthaithanagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha thĩ ĩno nĩ inamanĩte mũno waganu nĩ ũingĩhĩte mũno thĩ ĩno Mwathani no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kigongona kĩa matu-inĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kigongona kĩama we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti Jesu tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere tukĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie Ngai nawe ũtũgitĩre no tũmenyerere maũru-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehoke
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga, ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ
ndaguthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩ, ciana cia tũirĩtu ũrotũrwo marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩmaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande, tũiguĩre tha mawaganu twaneka, mawĩia twaneka, oyo Ngai twanejinamĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme, nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendo mũthikĩrĩriai na mũigue, ũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, o tuge tu we nĩwe Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na iroto cia kuma kusimu, tũgetigithũkania na iroto cia maroho marĩa mokagĩrĩra andũ aku rĩrĩa makomete makerigwo. Ndeganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndamathia, na ngohora mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ndamathia. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthamaki-inĩ wa nduma, ndohora mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũthamaki-inĩ wa nduma. Twetigithũkania na ũthamaki wa ndamathia mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na ũthamaki wa Saitani mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na twakararia wara wothe wa Saitani. Twanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo na tuoigane mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtigũtambũra ngai ng'eni. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, ngai itaiguaga na ngai itahihagia na ngai itacokagia mahoya kwa hoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩndagũtũgĩria mũno.
Johera mawihia na mawaganu makwa Mwathani, ohera athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi mawihia na mawaganu mao. Tuohore kuri thino etari gikindĩrio ino yendaga tukuhĩtĩrie. Thino yendaga tumĩinamirĩre na tumĩambararie na tumĩtũgĩrie turiganĩrwo nĩwe. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ we nĩwe wiki twagĩrĩirwo kwambararia. We nĩwe wiki twagĩrĩire gũtũgĩria. We nĩwe wiki twagĩrĩire kũnenehia. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nikio turakwambararia rũcinĩ rũrũ. Ndahitha ndungata ici Mwathani thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru o harĩa mũndũ arĩ. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa mũcukani. Ndungata ici ciaku ikiumagara na ikĩhũndũka ciĩ moko-inĩ maku. Jehova marũĩrĩre mbara iria irĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ, iria ithagathagĩtwo nĩ mũcukani nĩgetha guoyohia andũ a Ngai, iria ithagathagĩtwo nĩ ndamathia nĩgetha inyitũkie andũ a Ngai na imohe na imanyite mĩgwate, iria mũcukani acukanaga rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ agĩcuka andũ a Ngai. Tũtigithũkanie na mbara ici. We wĩ Ngai Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩrekereria wega na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngĩtie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngĩtie ũgitĩri ũkĩrĩte ũgitĩri wa mũhuro wa riũa. Ũgitĩri wa igũrũ ũrangĩraga arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ ũthingu-inĩ na marĩ ũtheru-inĩ. Ũrangĩraga arĩa me kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha magĩteithie na makĩgocithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa tũrĩ nao marĩ a Kenya marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa maciarĩirwo gũkũ na makoimagara magathiĩ magaciarĩra mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Othe nĩ aitũ ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai wohoraga andũ aku, we Ngai ũteithagia andũ aku, we Ngai ũhonokagia andũ aku, tũhonokie Ngai. Hĩndĩ ya Nuhu andũ merirwo merire mbura nĩ ĩkura, no marĩ na kĩhoto kĩa maitho mao ma kĩmwĩrĩ kuona mĩtĩ mĩraihu, kĩhoto kĩa maitho mao na meciria mao kuona nyũmba ndaihu, kĩhoto kĩao kĩa ũmwĩrĩ kuona irĩma nene. Ngoro ĩgathugunda nĩ makahaica mehonokie. No we wĩ Ngai nĩ tondũ ndũinainagio nĩ irĩma. We wĩ Ngai nĩ tondũ ndũinainagio nĩ nyũmba kũraiha. We wĩ Ngai nĩ tondũ ndũmakagio nĩ mĩtĩ. Mbura yoira no mamenyire wĩ Ngai. Arĩa mahonokirio nĩ we Ngai wamahonokirie, na marĩ andũ anyinyi mũno, andũ anyinyi mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa marĩ andũ anyinyi mũno, ũguo andũ arĩa ũthurĩte nĩ anyinyi mũno, andũ arĩa wamũrĩte nĩ anyinyi mũno. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa muoyo. Tũhonokie Mwathani, tũhonokie kũrĩ ũru wothe wa Saitani, tũhonokie kũrĩ waganu wothe wa ndamathia, tũhonokie kũrĩ mbara ciothe. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, gũtekũmakania ũrĩa ndamathia bangĩte na ũrĩa ĩreka.
Ndũgatũtiganĩrie Jehova, twagũkaĩra twamũkĩrie, twagwĩta twĩtĩke nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre Mwathani, twamathia ũthamaki waku na kiugo gĩaku tũma tũkĩone. Indo ciothe twamathia tũcionaga tũkĩnegenaga, no ũthamaki waku reke tũmathie tũhoreire na tũwone tũhoreire twĩna ũũgĩ wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyiha mũno Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio. Ndanyiha mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra wĩ mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama twarana hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai. Matũũra marĩa ndungata ici cikaraga na kũrĩa makomaga na kũrĩa mathũkũmaga, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru wa matũũra macio, ndamatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano wa matũũra macio, ndamatigithũkania na mbara ciothe iria cierekeire matũũra Mwathani. Mĩrimũ ya Misiri, Ngai kĩgongona kĩama ndamatigithũkania nayo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ti-itherũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Na nĩ wega nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũgitĩri nĩ waku na tha nĩ ciaku, na ũhotani nĩ waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩa andũ aya rĩ moko-inĩ maku. Makiumagara umagarania hamwe nao, makĩhũndũkania hamwe nao. Ndetia ũgitĩri mwega wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndetia ũgitĩri mwega wa andũ aku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mũrutĩre wao wa wĩra nĩ ũĩ, mũikarĩre wao nĩ ũĩ, no wĩgocithie nao nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩgocithie na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We ũrutaga wĩra na rũhiũ rũtuhu. We ũrutaga wĩra na rũhiũ rũgĩ mbarĩ ciothe. Ũguo ndũrĩ ũndũ ũtekaga. Wĩ Ngai. Nĩndakũnenehia mũno na ndakwambararia. Nĩndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio, nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka kĩmenyai, gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka
mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga, ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, ũratũũra marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie, ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo.
tukimuhoya twitikitie na manaroho tuiguire tha kigongona kia matu-ini tuiguire tha ni tondu wa utugi waku Ngai ni tondu wa tha ciaku twaguthaitha tu reba shikaraba yande mose karaba yande tuiguire tha mawaganu twaneka mawaiya twaneka ayo Ngai twanejinamerera reba shikaraba yande diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tukimugoca nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya Gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jetha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Madani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ, ndiagoka na
makumenye tondu ti muru adamwa igagia ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Twakwambararia tu na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtheru na wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai no tuire ũrĩ Ngai twagũthathaia tu na watwarĩria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ waragia na ũkagerera njĩra-inĩ nyingĩ ũkĩaria nĩ watwarĩria na nĩkĩo thĩinĩ wa covenant prayers ũtukũ wa ũmũthĩ on the 17th day tweneana kũrĩ we Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Paulo nĩ aragũthaithire agĩkwĩra ũndũ ũyũ ũmwe ona tondũ warakara nĩ Isiraeli agĩkwĩra ũririkane ona ũrakarĩte nĩ Ayahudi agĩkũririkania we nĩ mũhĩrĩga wa Benjamin. Nĩ ndakũgoca waririkanire Loti rĩrĩa waninire Sodom na Gomora gũtarĩ kĩndũ wahonokirie tiga Loti na airĩtu ake erĩ. Ũgĩcoka ũkĩra Abrahamu ndĩraririkanire Loti nĩ tondũ waku wĩ Ngai wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai twagũthathaia nĩ tondũ wĩ Ngai na tondũ ithuĩ watwarĩria ona ithuĩ tumĩte o kĩhumo-inĩ kĩa Agĩkũyũ tũrĩ Agĩkũyũ Jehova Ngai kĩhumo gitũ tũkerwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi tũtiũĩ makĩria ma hau no ũrĩa tũĩ nĩ tũĩ tũrĩ Agĩkũyũ amwe a kuma Kiambu arĩa angĩ a kuma Nyĩrĩ arĩa angĩ a kuma Mũrang'a
aria angĩ akuma Kirinyaga, aria angĩ akuma kundu gutiganite. Nĩ ithuĩ twakũrĩrĩra thĩinĩ wa thikũ 17 tukĩrĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ, twacaĩra rũrĩrĩ rwitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũndũ gwitũ Jacob thĩinĩ wa Genesis 49 aririe ũndũ ruo rwarĩ ngoro-inĩ yake, ũndũ wĩgiĩ mũhĩrĩga wa Simeon na mũhĩrĩga wa Lawi, nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa mekire gĩa kũragana na gũita thakame. No na gũthiĩte oro ũguo, ona ethambĩte moko mũhĩrĩga wa Simeon na Lawi, nĩ waganu ũrĩa mekire wa kũragana. Ngai no aririkanirie mũhĩrĩga wa Lawi, tondũ Musa oimire mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi, Harun oimire mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi, Miriam thĩinĩ wa Exodus 15 onake nĩ ekũinĩire rwĩmbo rũu rũgĩtongorio nĩo, onake nĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũkwendaga tũthaithanĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ, twarũneana kũrĩ we. Tũthaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ, mũndũ wothe ũraigua ũrĩa ndĩraria na agataũkĩrwo nĩ rũthiomi rwake. Gũtirĩ mũndũ wombire ũtarĩ rũthiomi-inĩ rwake, na nĩkĩo werire Joshua moe mahiga 12 mahande mahiga macio gatagatĩ-inĩ ka Jordan, magĩcoka makĩringia mangĩ 12 makĩmahanda kĩraro-inĩ kĩa mbere maringa Jordan, harĩa makampire rita rĩao rĩa mbere. Ũguo nĩ kuonania nĩ mĩhĩrĩga 12 ya mũndũ gwĩtwo Isiraeli waroraga, kuma Ruben nginya Benjamin. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona rĩrĩa woigire thanju nĩ cigwo thanju 12, gatagatĩ-inĩ ga thanju ici 12 ũgĩthurĩra rũthanju rũmwe rwa Lawi, kĩra mũndũ gwĩtwo Harun oya rũthanju rũu rwa Lawi. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia na ndakũnenehia. Ngai witũ, ririkana rũrĩrĩ rwitũ, ririkana mũhĩrĩga ũyũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi, ririkana ona ithuĩ tumĩte kĩhumo-inĩ kĩu. Rũngĩthira tũtirĩ na njiarwa cia rũciũ. Kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Isiraeli, Juda, nĩkuo kuonekire David, nĩkuo kuonekire Solomon werutĩire mĩhĩrĩga kũu. Ndagũthathaiya. Kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamin, nĩkuo werutĩire Paulo akĩonekana. Nĩ tondũ wa tha ciaku twathoma kiugo gĩgatwĩra kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Abraham nginya harĩa Daudi aciarĩirwo ahingirie mũhĩrĩga wa 14. Ndagũtĩĩa Ngai, ririkana rũrĩrĩ rwitũ tukwa ũmũthĩ, rũririkane tu, rũririkane tu. Ngai nĩ wohoraga, ohora rũrĩrĩ rwitũ kũrĩa ruohetwo meciria, kũrĩa ruohetwo kĩrĩa gĩothe kĩruohete. Werire Job ehande ta mũndũrũme, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ũroiga nĩ ũthũire mũndũ mũrũme ũrĩa wĩtuaga mũndũ mũka, tũiguĩre tha. Tũthurĩre arũme arĩa aki, tũthurĩre andũ anja arĩa aki. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ tũrabatara airĩtu na nĩ tũrabatara anake, tũrabatara ciana cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu. Tũiguĩre tha. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũgomeirwo nĩ njohi,
tuiguire tha ciana citũ iranyua ona ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũramona kũrĩa maraire mĩtaro ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩa manyagĩkĩte moetwo nĩ njohi moetwo nĩ ndawa cia kũrebia moetwo nĩ drugs ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ caĩra rũrĩrĩ rwitũ caĩra mbeũ itũ ya rũciũ ithuĩ twĩ maumĩrĩra ma rũciaro rwa aciari aitũ na ithuĩ nĩ tũrarera tukona rũciaro rwitũ rũciũ no rwahĩtwo na njohi rwahĩtwo na ndawa cia kũrebia rũtikoimĩra ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ caĩra njiarwa citũ caĩra rũrĩrĩ rwitũ caĩra athuri aitũ caĩra atumia aitũ caĩra anake aitũ caĩra airĩtu aitũ ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ gatũrũme karĩ riri ndagũthaitha athuri aitũ mohetwo njohi-inĩ gũtirĩ gũciara gũtirĩ kũhikania rũrĩrĩ rwitũ nĩ kũhuka rũrahuka ndagũthaitha we warorire mũhĩrĩga wa Tera ũkĩona nĩ mathira ũkĩnyitĩra Iburahĩmu ũkĩmũhe rũciaro rwetagwo Isaac kuma harĩ Isaac ũkĩmwĩra nĩ ũkahurunja mbeũ yake na ndĩgatarĩka thĩinĩ wa thĩ ndagũthaitha caĩra rũrĩrĩ rwitũ ndagũthaitha caĩra athuri aitũ caĩra athuri a Gĩkũyũ caĩra atumia a Gĩkũyũ caĩra airĩtu a Gĩkũyũ caĩra anake a Gĩkũyũ ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha nĩ woiguaga nĩ wonaga nĩ wonokagia ona wĩigue na wonokie nĩ tondũ wa tha ciaku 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 ndagũthaitha ruta ciana citũ itirathoma nĩ kuohwo nĩ njohi morĩire irabu-inĩ nyũmba-inĩ iria ciendagĩrio njohi ndagũthaitha Mathare no mahonokie Mathare tu no mahonokie nĩ kũrĩ atumia mararĩra ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ athuri ao matinũkĩte ona matiũĩ kũrĩa marĩ ndagũthaitha cerera ngoro cia atumia aya ona mũcayo wa aciari kũrĩ ruo ciana ciao kũrĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ ciao ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mwega wĩ mũtheru kũrĩ aciari mohetwo nĩ njohi nĩ ndagũthaitha ciana irarĩra ũtukũ na mũthenya itũraga iconoragwo nĩ aciari ao nĩ kũnyua mekage maũndũ marĩ magigi ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma ndagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha ndagũthaitha Ngai wohoraga ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma cerera rũrĩrĩ rwitũ rũtikae kũhunda rũtikae gũthira rũtikae kũhuka ndagũthaitha nĩ tondũ wa tha ciaku wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mũtheru Ngai wĩ mũnene Ngai wĩ mwĩhokeku Ngai nĩ ndagũthaitha
nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithe tuwe wonire mũtumia wa Manoa nĩgetha ũmwĩre ndagacoke kũnyua kĩndũ kĩrũrũ, kĩndũ kĩrĩ mũgiro, kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo. Githĩ ti ũndũ wa mũĩ, ndwabataraga gũtarĩrio history yake, nĩ wa mũĩ, nĩ wa mũmenyaga. We Ngai mũthari, ũkĩmwĩra wona etĩkĩra kũigua uge waku, ũkũmwĩhokera nda-inĩ yake rũciaro rwa Samson aciare Mũnaziri. Nĩ ndagũthaitha, ndagũthaitha tu honokia rũrĩrĩ rũrũ, honokia njiaro ici, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Waganu na njohi nĩ kĩndũ kĩũru. Ndathoma kiugo, ndagũthaitha tu, ndathoma kiugo gĩaku kĩnjĩraga wahonokia mũndũ gwĩtwo Loti wa mũruta bũrũri-inĩ wa Sodom na Gomora, atĩ airĩtu akĩrĩre mathire gatũra-inĩ karĩa ka Luzu, mathire makĩhe baba wao njohi akĩrĩo, magĩkoma nake, ũkĩgĩa rũciaro rwa waganu. Ngai witũ, Ngai wakwa, Ngai mũtheru, Ngai witũ, ndagũthaitha, kũu no ũkũgĩa rũciaro rwa waganu. Majoroti arĩkia kũheo njohi ndekũranire, airĩtu ake magĩkoma nake makĩgĩa na rũciaro rwa ithe. Ngai witũ, ndagũthaitha, kũgĩta ciana irakoma maithe maithe nĩ tondũ wa njohi, gũkagĩa maithe marakoma na ciana ciao, gũkagĩa atumia marakoma na ciana ciao. Ndagũthaitha, gũkagĩa rũciaro rwaganu, rũciaro rwĩ magigi, rũciaro rũkũrakarĩtie, ũkarũtua rũciaro rũremu. Nĩ ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ, honokia rũciaro rwitũ, tũhonokie kuma njohi-inĩ, tũhonokie kuma njohi-inĩ, tũhonokie, tũhonokie tu, tũhonokie tu, tũhonokie tu. Gũtirĩ mũndũ tawe ruo ũrĩa ũgeragĩra ruo rũrũ. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, nĩ wĩiguaga, nĩ wonaga. Ndagũthaitha cera mĩciĩ-inĩ ũhonokie ciana ici, marute njohi-inĩ, marĩ atumia, marĩ athuri, marĩ anake, marĩ airĩtu, tondũ njohi nĩyo ĩrahukia rũrĩrĩ rũrũ. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, nĩ tondũ wa tha ciaku tũiguĩre tha. Ruo rũrũ nĩ rũnene, rũkanenehera ngoro citũ, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, nĩ tondũ wa tha ciaku, tũiguĩre tha. Nĩ aingĩ tũthikĩte, tũiguĩre tha. Ona niĩ last year nĩ ndathikire my nephew nĩ tondũ wa njohi, na ngĩgũthaitha ũndũ ũcio ndũkanoneke gwitũ. Ciarũrũka nĩ ruo rũnene, tũkaorĩrwo nĩ mĩoyo mĩingĩ, nĩ rũciaro rũingĩ nĩ tondũ wa njohi. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ruta ruo rũrũ rũrĩ ngoro, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakũgoca, ndakwambararia, ndakũnenehia, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩwe watwarĩria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, nĩwe watwarĩria. Nĩ ũrerũhia karĩko, ririkana tu karĩko karĩa twarĩkanĩra nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrariganĩirwo gũthaithanĩra rũrĩrĩ, but nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ
guthaithanira ruriri rwitũ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa karĩko kangĩ kerũ ga gũthaithanĩra rũrĩrĩ rwitũ nĩ tondũ wa tha, nĩ tondũ wa tha, nĩ tondũ waku tũiguĩre tha. Thara rũrĩrĩ rũrũ, ririkana rũrĩrĩ rũrũ, ririkana rũrĩrĩ rũrũ, tũiguĩre tha. Watũmire tume kĩhumo-inĩ kĩa rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi, tondũ nĩ woĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ tũkarũgama ithenya-inĩ. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha gatũrũme karĩ rĩrĩ, ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthaitha tu nĩ tondũ wa tha ciaku, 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 nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwera mawaganu mothe mekĩtwo nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi. Ũragani ũraganĩtwo, mawaganu mekĩtwo, waganu ũcio wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ndahera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndatitika mawĩhia na mawaganu ma rungu rwa mũtharaba, ngĩhera tu igũrũ rĩgiĩ rũrĩrĩ rwitũ, ngĩhera tu igũrũ rĩgiĩ rũrĩrĩ rwakwa, tondũ nĩ rũrĩrĩ rwakwa. Nĩ ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha nĩ tũthikanire mũno, nĩ tũthirire mũno, nĩ andũ aitũ nĩ morire mũno kwaga kwĩmenya na gũtaũkwo. Nĩ ndagũthaitha. Musa agĩthaithanĩra Isiraeli rĩrĩa oigire nĩ ũkũmora, ũkiuga nĩ ũkũnina rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli, ũnine maithe na manyina, ũkinyie tu ciana cia Isiraeli. Akwĩrire wa manina ndũrĩrĩ iriugaga ndũrĩ hinya, ndĩkĩtie gũtaũkĩrwo, athaithanagĩrĩra rũrĩrĩ rwake rũtikae gũthira, tondũ Amoni na Moabi nĩ mangĩamathekereire. Ũguo no taguo na ithuĩ tũiguĩre tha, tũiguĩre tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku, harĩa tũhĩtĩirie tondũ tũrĩ aganu nĩ herete. Wĩiti wa thakame, mahaki, tondũ tũĩkaine tũrĩ andũ mendete mbeca, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Magongona mothe ma waganu marutĩkĩte kũrĩ rũrĩrĩ-inĩ rwakwa nĩ ndahera. Ndagũthaitha ndũkae gũtũnina rĩngĩ, ndagũthaitha ndũgatũrekererie. Ndũrĩrĩ nĩ igũtheka na nĩ igũkena, ndagũthaitha tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Wĩ Ngai na wĩ tha, wĩ mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru. Ndakũgoca, ndakũgoca tu. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga, ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ.
Ngai witũ tũrorũĩrĩire airetu a kĩgongona gĩkĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũirĩtu ũrotũrwo marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikaraba yande mose karaba yande tũiguĩre tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka oyo Ngai twanejinamĩrĩra reba shikaraba yande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca nake Bishop John Gĩthĩrĩ atũihũrĩra kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendo mũthikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga.
mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakwambararia tondũ wĩ Ngai ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũthamaki wa thamaki we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga watũũrire na Isiraeli werũ-inĩ kuma ũkombo-inĩ ũkĩmarĩithia nĩ tondũ nĩ wamendete ũkĩmatuga nĩ tondũ nĩ wamendete niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũnene waku nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa
ndagucokeria ngatho ndi kigongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagucokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe ngũtũũrĩra na nĩwe ngũtũũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku, tondũ nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Saitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondũ nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana, na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Saitani. Twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono. Twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia. Twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Saitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ. Saitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ. Saitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũrĩagitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩatherie nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tũiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũciinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga tuoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ aku tuoiga wĩ mũtheru. Twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩno ya Gatũrũme. Ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia. Neno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Igũrũ rĩothe nĩ rĩa confirmire na rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai na nĩ menyete wĩ mũtheru Ngai. Ndakwambararia rũciinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ kwanarũo mbara na ũkahotana. Nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ wanatũtongoria na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma tondũ mĩĩrĩ ĩno ona yanakorwo na ruo na ũgathengia ruo ũkamĩhonia. Ũguo ti itherũ nĩ tuonete we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndakwambararia rũciinĩ rũrũ Mwathani, ndakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakũnenehia mũno igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũgamaga mwanya-inĩ ndagĩka na ithaa na mũthenya na matukũ na mĩeri ona mĩaka. Matarĩ manoga na matarĩ mairio ngoro nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ maga thayũ nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ manoga mũrĩithi mwega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu Jehova aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte na ũkamehokera kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ aitũ, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgatua itugĩ me guoko-inĩ gwaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ndamaiga harĩwe mũrĩithi mwega. Ona Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ahoire arĩa marĩ ake, akiuga ndakũhoya matũragie no maikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na niĩ ndakũhoya ũikarie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana aya itugĩ cia wĩra waku, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ kĩbetha na kĩmahoya nĩ aku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũmoĩ, maikaragie
no magitagire no mamenyagirire twaranaga nao muthenya no tuko ni tondu we witagwo Ngai Jehova muriithi mwega mariithie Jehova Ngai wa iguru maririkane ririkana athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya mari na maruo ni tondu wa miri niwe rwaraga ndaria kuhona iguru riao aria mari micini na aria mari mathibitari-ini aria mohetwo ni daimono rucini ruru ndoiga ni mohorwo aria maranyarirwo ni shaitani Jehova Jire ndaria thakame iria iraitikire mutharabaini ndwari na milimo iria inyitite andu aya Ngai kigongona kia matu-ini ni ndamithengia na ndamenina biu ni uri hoti munene uri urekagiriria kigongona-ini giaku ni uri hinya muingi ona ni uri uhotani uri uhotanaga naguo titheru we wi Ngai titheru we wi muriithi mwega ni ndakwambararia muno na ndakugoca we utari hindi ucenjagia ona utari hindi ugarurukaga ni ndagutugiria muno na ndagwitigira muno we Ngai witu we Ngai wa iguru ni thengio Jesu kigongona kia ma ruwirira wira uyu wa Theophilus TV murata wa Ngai ruwirira wira uyu wa Theophilus Media Limited ruwirira no hotanire kanitha waku wa Theophilus Church uyu ni murata guo mumenyerere ni tondu wa ndugu iria muri nayo na ndugu iria mwaturite nayo riria Jesu Kristo wahunjagia muhuro wa riwa riu hunjagia umite kaburi ni we muthamaki riria wokite no nabii ni watutigiire guo no kiutigira atumwo Jesu kigongona kia ma no kihanda kanitha mutheru moko-ini matumwo no kiuga gitina-ini giatumwo na nabii ni hohoro riumaga na ni ho rionekaga ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Jesu witu rirotugira muno we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga kanitha uyu ndauiga moko-ini maku Theophilus Church ndahanda mbeu njega ya utumwo na unabii ndahanda mbeu ya urutani kigongona-ini giki Theophilus Media Limited moko-ini maku ndameirigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo ici ni ituge igire Ngai kigongona kia matu-ini iria iruthireirio ni thi no yothe na iruthireirio ni andu aku tuhe ugi no menyo no tauku Ngai kigongona kia matu-ini na ndukanareke fashanie wira uyu ni tondu wa thi no ri etari no ri hana ndukanareke njage gutirira wira waku ni tondu wi mutheru na wi muthingu naguo ugi no tauku wa maundu niguo ndeitiria kigongona-ini giki na niguo ndetiria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga aria mohetwo ni mohorwo aria maranyamarika ni manyamarurwo aria hinyaru ni mekirwo hinya ona aria maratangika Ngai kigongona kia mane wa maririkana aria mahurunjitwo Jehova macokaniririe aria maharaganitio Jehova ni tukumacokaniriria moko maku ni mega na ni matheru guoko gwaku kwi hinya ti kuonju we Ngai wa iguru ni kuoi kuhonokania magerio-ini ma mithemba yothe ni thengio Ngai ni kuri andu mari na maruo ni tondu wa indo ciao matunyitwo macokerie mwathani ni kuri andu mari na mathiri manene turihire mathiri muriithi mwega ni tondu we ni we Ngai witu tuhotanire Ngai kigongona kia ma ndukareke tunwo thimo ni akaridei na humenayo ona andu aria matuthuire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndanegera na ciana citu moko-ini maku mwathani Saitani ni aciihitiire cianake na ciairitu me moko-ini maku twamathara ugwati-ini munene wa gikuo twamathara ugwati-ini munene wa kuninirwo wanake wao na uiritu wao twamatigithukania na mbara cia muhuro wa riwa iria Saitani ehitite ni tondu wa young generation ndoiga me moko-ini maku Ngai mariithie no mamenyerere no matungate matoranirie ni tondu ni uritha twi moko-ini maku we Ngai wa iguru we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka tweiga hariwe mwathani tui ni uguturiithia na ni ugutumenyerera wega waku Ngai wakwa reke tuigane twi thiini wa itura riri ria Munjeme Gathanji ndiritheretie na ngari amura na thakame theru ya gaturume
na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani, arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ, no mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya gatũrũme, ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu
matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tukĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩ
tuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka ikĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka ikĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani.
tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Yana inya umiririe ngoro uiyuritwo nira mutheru umbure uira wa gaturume ngorwete gwitigira rora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria iuaga igathie ikaingira mutego-ini igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩre
kwa mutwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Wathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo
ciothe o hamwe na ciari akwa inengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi.
Mwokozi.